mamwe ma maria tukuharireirie mutamburuko-ini wa mohoro. Ndio tuharirie nyumba cieri ya Senate na National Assembly ati twetereire imije twanyita certificate 24 kamwira twetereire ciege ciuke for the record tuthie na mbere. Bunge ya bururi na bunge ya Senate mekuhuthira ciumia 3 kwaririria mutaratara wa BBI. MCA wa Karen David Mberia ukude kwa miaka 3 ni undu wa gwitia ihaki ria ciringi milioni 1.7. Arutwo 10 thukuru wa Kibon kurara thero ya ceceni ya borithi ya Menengai thutha wa kunyitwo makigucia bangi thukuru-ini.